Gani subscribe na niguo wega nigetha maundu makorwo me fiti. Nigetha maundu makorwo me fiti kasa. Zime volume. Today is on Thursday. Na mundi kwa corona public holiday agora ina wasiwasi ndio mwana wako kuhana todo ni mwana wako fiti yako mwana wako yako fiti. Anyway, how was your day? Near that day fitting na umuthi kuma birthday ya John Paul tukama wish happy birthday na Babu Owino. But they don't know director Babu Owino Dhaishi is at the time we were starting this show. I got to meirwa girima kana matatu ma 70 birthday wishes. Na mimi sitaki kutumiwa pesa. Mimi sitaki kutumiwa pesa na mtu yoyote. Natoka kiuga mani wewe kama utaki kutumiwa pesa si afadhali kafohea nena namba yako abisho sio kego wako. Todo we 370,000 alafu unasema ni decoder bia ishio tumira ya doge but head makorogo na bahati meni head makorogo na bahati. In the meantime wakana go thirora thira by the way director, the year is almost ending. We are in the last quarter of the year. Thaici nä kå rä kä rä ria maå ndå marä a twanjätie mwaka å kä anjia nä kå rä kä rä ria ä tagwo atä resolution cia 2024 angä korwo thaici na kaå ndå kerå å renda kwanjia I would highly discourage about focus na tå maå ndå tå rä a wanjätie mwaka å kä anjia å nine tå maå ndå tå u kwathaca tå gothe nä getha tå kä anjia mwaka wa 2025 wanjie na resolutions njerå. Me I don't know what you guys think about that story. Na kwangi fiti manze kwanza ma projects yenye mwaka inaisha. Inakuwa vitu unajipanga manze unakuja tena ukiwa fiti bana na unaanza new resolutions with a new year. Anyway, maundu ni maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ya hau no nyambe ngũhoe na njĩra ya gĩtĩo wambe auto subscribe kũrĩ mwena wa YouTube Holy J TV na Kikuyu Gossip Club na kũrĩ mwena wa Facebook Holy J TV na Kikuyu Gossip Club na mwena wa TikTok nĩ Holy J TV. Ũngĩka ũguo ũngĩka ũguo Ngai angĩkorwo akũrathimĩte na njĩra nene mũno. Niĩ ndĩmũmicĩte ta bomu. Sijui kama leo mnaona ka difference kidogo kwa isho. Ndio kana ũmũthĩ nĩ mũrona ka difference. Kwena ka difference akona ka difference ta njira ikena ka difference au nigetha ona ni ngĩkĩigua ndĩ fiti tondu tũrageria mũthĩ twĩna story nyingĩ mũno. Twĩna story ya Moi Day ũmũthĩ kuma Moi Day by the way initially yarĩ Moi Day tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro ũcio na confusion ĩrĩa yakorwo kuo mũthĩ tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa George he brother ya mama ya Baha wa Machachari na mama Baha ni yumĩrĩtie na akarĩria ũhoro ũcio na njĩra nene mũno. Tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru coka tũingĩre harĩ ũhoro wa Kimani Ichungwa. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ Kimani Ichungwa arorio recently I don't know nĩkĩ arorio. Coka tũrore Kururia, coka tũrore hena video ya nduthi. Ũhoro ũcio nĩ watũma njigue ũru mũno twakwarĩria ũhoro ũcio. After coke tũhingũre file ya ũmũthĩ na file ya ũmũthĩ ndĩmũhe hint tũkorwo tũkĩarĩrĩria none other than Gathoni Wamuchomba na thabarĩ yake from the queen of vernacular radio to the heroine of Mount Kenya politics. Ĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe nĩ wega o subscribe gũkũ nĩ kwa Holy J TV na show ĩno nĩ ya Kikuyu Gossip Club. Nĩ wega tũingĩre show-inĩ ya ũmũthĩ na twanjie story cia ũmũthĩ. Umuthi kuma Moi Day in 1989 the president then ari Moi na niugire o muthenya wa tariki 10 October urikorwo ugikungũirwo muthenya wake na igitwo Moi Day. No recently maundu ni macenjirie na igioka igitwo Huduma Day, igitwo Utamaduni Day, igicoka riu ndiraigua ngeretwo nga Mazingira Day na that confusion is real. That confusion is real. Goneta no muthe the president himself William Samoei Ruto abiriria na guposti happy Utamaduni Day ginya poster ne guthondeketwo ya Utamaduni Day but after that yacoka yathario yekirwo Mazingira Day. Kuonania confusion is real. Confusion is real. The confusion was real. Yani andu othe ni atukanire tondu tumenyerete ni Moi Day no riu icenjetio maritwa maita. This is the fourth time. The fourth time ginya president ni aratukanirwo ararigwo kakurathi atia meni ego postete Utamaduni Day na mimi sijui what you guys think. Hana andu marauga ati ifati icokio Moi Day tondu yo niyo tumenyerete na ninge Moi ni athanire miaka 24 na I think we need to remember that guy. Ndiye ka andra fatara komunikana but
people are saying ifati icokio muindi tondu yo niyo twathomire nginya twi cukuru, angi makauga ni mani itigwe mazingira de nigetha muthenya ucio tukahandaga miti na ki. What do you guys think about that? Do you think next year tafati gukorwo na mixed reactions story twakorwo muthi? Bwana director, do you think tafati gukorwo na mixed reactions ta icio turi o muthenya-ini wa mazingira day? Hena mubunge hena mubunge muthi ndiwe andu mamuamureire ati muthi tondu Kimani Ichungwa apostire mazingira day, no comment section ini gutiuma comment ona emwe ya mazingira day. Wetagwa Kimani Kimanongo ati AKM Sariti must be zue. I don't know what people are asking Kimani Ichungwa ni ndi niki kirathi na mbere tondu right now Kimani Ichungwa all they are posting, everything he is posting comment section ni kuitwa msaliti KK and all this story no yothe yajirie riria onakanire age support motion ya ko impeach deputy president. Aikona rikana wega tha ici kana motion ya ko impeach the deputy president na kuria bunge ine nene already mamo impeach it with 281 MPs saying that Rigathi Gachagua must go, and among those 281 Kimani Ichungwa is among them, thus creating a very big enmity in the Murima. Thaici gutiri mundu kirima urenda kuona Kimani Ichungwa, and mind you Kimani Ichungwa has ever won an election without atari na mundu ngimara figana nake. Yani he didn't have any competitor. That was in 2017 I think, and this is a lesson of how the ground can shift. The ground can shift anytime ati thaici Kimani Ichungwa thaici ara post kindu comment section no kurumwa guy. Yona itange gota. You know guys, politics fataraga okoro we rada muno tondu politics can change overnight. No ukome umuthi wendetwo ni andu rucio ugiukira mani gutiri mundu urenda kuigua horo waku. No one wants to listen to you. Gutiri mundu no urenda gukuona, nobody. So Kimani Ichungwa ni ndiye mawani maku. Flora wa Jiro Doha Qatar ndani. You're welcome to Kikuyu Gossip Club. Na Ngai amurathime we urona show we Kenya, we urona show we diaspora. Ngai amurathime inyuothe. Na goko ni gwa Kikuyu Gossip Club. Aikwa ndu ura subscribe go na njira getia kure mana wa TikTok ni Holiday TV, mana wa YouTube ni Holiday TV na Kikuyu Gossip Club, na mana wa Facebook ni Holiday TV na Kikuyu Gossip Club. Ugetwika wako numirira social media ni icio. Ngai no akurathime na no njigwe wega muno. Kimani Ichungwa no nyende munjire what do you guys think about that story? The politics of Kenya uria kurathi thaici maundu marathi magicenjagia thaici. Ungiaga bundles ta 1 hour ungiukira maundu macenjetie kiriu. Ungikorwo na maybe Gachagua ni ahagurirwo riu gia few, ukore maybe Oscar Sudi ni we deputy president, maundu maracenjia quick fast. Na murikane bado file ya umuthi tugo tukigura file ya Gathoni wa Wamuchomba tugithi ona mbere o wega na story yo. Ndiye kana recently ni muonete mutumia uretwo wa actor Citizen kibindi getagwo Machachari etagwo Mama Baha. Recently ni ayumiretie na akaonania uria arakarite na uria ena dissatisfaction na thirikari ya Kenya, na one thutha wa brother yake na cousin yake othe metagwo George makoretwo manyitetwo migwate kuria bururi-ini wa Somalia for 10 years. 10 good years. We don't know the reason why that is happening. No, for 10 good years those two people makoretwo manyitetwo migwate kuria bururi-ini wa Somalia. Na onete it's time yumirie nigetha akorwo akiariria uhoro uyu online. Kuna ati ni mageretie meta family ukorwo making'ang'anira uhoro uyu brother yake na cousin yake makorwo makiuma bururi-ini ucio. Na in a very touching video ni aitururite na akauga ati ni aritie na brother yake, na brother yake niwe uramuhuriire thutha wa gukorwo agikara kuu Somalia anyitetwo migwate for all those years, na finally amuhurira arahotwo muno ni uhoro ucio. Na rauga riu no nginya aingire online. Kuna ati thirikari ni remetwo kana ndikoretwo ikioya makinya maria magirire gukorwo mundu ucio andu acio makirekererio. And I think it is very painful. Arauga ati brother yake aramuhurire thimu na nginya aramuria uhoro wa mamu wao. Kumbe mamu wao akuire in the year 2022 or 2020. Mundu uyu ona ndoi mamu wao ni akuire, ndathire guthika mamu wao. I mean,
It is so sad bana, it is so sad as a country ati thaici MPs maratengera muno ko impeach deputy president iria kwina maundu mangi more serious and more touching maria mabati gukorwo makiariririo na magicotwo. It is a shame, it is a very big shame gwe thirikari ya Kenya kuona ati mundu no aikare bururi-ini wa Somalia anyitetwo migote for 10 good years. I mean, what are we doing as a country? Niki tureka twita bururi? What are we doing as a country? That video ni imwe irahutia ngoro na njira nene muno, because you can't imagine 10 years mundu ucio ndakoretwo na access ya information. Mama Baha arauga ati ginya brother ucio wake ngona ndaramenya twi mwaka uriku. That guy doesn't know tuko mwaka gani, hata hajui anything that is up. Akoretwo ahingiretwo handu mena cousin yake. It is so sad. Yede maoni manyu megie uhoro ucio, but I honestly think that thirikari ni ifati irute wira na ihakikishe ati brother ya Mama Baha na cousin yake ni marekererio na thirikari ithiko ne hakikisha andu acio ni acoka nao, because it is very unfair. It is very unfair, very unfair that thing is happening in the country right now. Next story, toko tukiareria uhoro wa MP Kururia. As the director prepares a certain story tuenayo ya Adoa Duthi. MP Kururia ni MP wa Kuria Gatundu, and this MP has been very vocal lately. Akoretwo akiaria mono lately. Na ni akoretwo very controversial lately. Na ndu makona ciuria makiuria, where is this audacity coming from? Where is this audacity? Tunaona ma MP ona maikarete bunge for more than 4 terms. But oyo, the audacity in this MP is shocking. MP Kururia ni MP wa Kuria Gatundu, and this MP has amassed a lot of wealth within a very short time. That is according to what we know as Kenyans. Now, agetwira before ni endagia migunda na ni ari na mabiacara make maria agikaga, but now that we know him as a muheshimiwa, hey, the first time MP Kururia agire na kuvurugana na Kenya ni hindi ya mirurungano ya Gen Z, haria tuonire avotire yes to the finance bill, na after that akiaririria uhoro ucio boldly na akiuga ati Gen Z gutiri undu mangimwika na gutiri undu mangika na gutiri undu mahana, na uhoro ucio ugitura a Kenya na njira nene muno. And right now in this impeachment motion ya deputy president Rigathi Gachagua bado ni ayumiritie na akauga ati deputy president Gachagua must go. Na ni akoretwo agipost kuria Facebook, to post turona kana ai to MP uraria hiye na mundu ungitwira MP Kururia akoragwo ari utondu maundu maria araria thiko ici ni marathi uguo maka hiye na mundu ungiyumiria atwire MP Kururia apart from gukorwo MP ni ati ungioe tondu mundu uyu hena kaundu kangioe, because that audacity is not just like that. It has to have a backup. No ginya audacity yao ina ka backup hado tine na menya nino jari oria igiaria. Because you can see other MPs makiaria na audacity teo. Hena time arauga ati ona hindi no Morara auga ati ni arathi break tondu the Kenyans are not showing up for him the way he's showing up for them. Na arauga ati Morara ni wana araruta. And you know, some sentiments coming from this MP ne ciramakia andu na njira nene muno. Zinashtua sana na tukarigwo niki kirathi na mbere na mundu ungikorwo akimenya apart from gukorwo ari MP Kururia akoragwo ari no nyende ajire tondu ni wega gukorwo na information na ni help de dumaine. I'm in the dark there. Diu ene ati akurathi na mbere, but MP Kururia ni afati either he needs to tame his tongue and his how he is posting ama sijui kutenda aje. And but then you guys think ni agoshoka MP, because last time avurugirwo ni Gen Z na agethi Gatundu kuheana mitu na atumia makioya mitu na njira njega muno na magethi nayo mushi. So this guy has a way of finding a solution to everything. Recently muthenya ucio magethi ko impeach the deputy president, Dramondre na G-Wagon KDR, a new one
ararĩ na G-Wagon hĩndĩ ya Gen Z na KDR citiaumĩte, but right now ena G-Wagon KDR zero. Do you know how much a G-Wagon costs? Do you know how much a G-Wagon costs? Kururia nĩ abatie atwĩre nĩ kĩĩ kĩngĩekaga tondũ yo to gũkorwo MP, yo to gũkorwo MP peke yake. Hena kaũndũ kangĩ tũtoĩ niko William Kũ. Shukran sana Master David, na Ngai akũrathime. Twacokereria show ya ũmũthĩ, na story next nĩ story ya nduthi. Ndiũĩ kana we nĩ ũkuagwo nĩ nduthi. Director, hebu niweke hiyo video. Ndiũĩ kana we nĩ ũkuagwo nĩ nduthi. Nĩ ũkuagwo nĩ nduthi. Wanakuo nĩ nduthi. Hena fears iria ũkoragwo nacio rĩrĩa ũrathiĩ gũkuo nĩ nduthi. Hena kĩrĩa ũroraga harĩ mũndũ ũrĩa ũragũkua na nduthi. Niĩ hakwa niĩ nĩ ndĩ fears na andũ a nduthi. Niĩ ũndũ wa mbere niĩ ndingĩkuo nĩ Gen Z. Ndingĩkuo nĩ mũndũ wĩna thakame tokono damu moto. Yesu yeye ndangĩngua tondũ niĩ nyonaga ũrĩa egũthiĩ kũgeria ma style deadly na niĩ angĩkorwo he kĩndũ ndĩtigĩrĩte thĩ ĩno nĩ cũrũ mũhiũ, maguta na gũkuo nĩ nduthi. Njĩkĩrĩra video. Angĩkorwo he maũndũ ndĩtigĩrĩte nĩ cũrũ mũhiũ, maguta na gũkuo nĩ nduthi. Niĩ ndingĩkuo nĩ nduthi nĩ mũndũ nĩ mwanake ta niĩ ageria ma style deadly na ndingĩhota. Hena video anake na rĩu me bara-inĩ akĩgeria ma style na ikawapiga design nĩ maratigarire. Njeteire director anjĩkĩrĩre video nĩgetha mũkorwo mũkĩmĩona wega. Mĩkĩre ndenda mũrore video ĩno. I want you guys to look at this video. Mũnjĩre na play. Ndiyo kama muona, sijui kama mmeona manze vile huyu msee, sijui kama mmeona master zenye anajaribu kwa lami. Ndiyo kana nimuona master maria arageria rami-inĩ. Vijana nĩtũkinyĩte handũ tukamenya rami-inĩ kuuga atĩa. Ndiyo kana nĩtũkinyĩte handũ tukamenya rami-inĩ kuuga atĩa. Because maũndũ maria mwanake ũyũ areka hau ndũngĩka ũguo nani. No ũkorirwo wĩ mũgũrũki kana ona ndingĩenda. So I think vijana nĩ mabatiĩ gũkorwo me rada mũno bara-inĩ. The other day ndĩronagio video ya andũ aya mathiaga na speed bikes. Athiĩte na ndagĩka 18 minutes from Nairobi to Thika. Are you crazy? Are you out of your senses? 18 minutes from Nairobi to Thika. 18 minutes. And then after 1 week ukaigua mũndũ ũcio nĩ arakuire. By the way, that guy alikufa after 1 week. Record 18 minutes from Nairobi to Thika. Mũndũ ũcio nĩ arakuire. So I think we need to be careful. Andũ mathiaga kwanza super highway mani mathiaga gatagatĩ ka ngari. You need to be extra careful. Tondũ maũndũ mamwe tũrona manze vijana wana dedi before zenyazi hawafai kuwa wakidedi saa hizi just because of silly mistakes on the road. Na andũ manyitwo angĩkorwo matirĩ na driving license na license icio cia gũtwara nduthi, because mũndũ arathiĩ gĩcagi abundithio gũtwara nduthi akaingĩra lami akua rĩ MCA na MP magoka, oh it is so unfortunate ya vijana aitũ nĩ marakua mũno sijui nini sijui anga I mean angĩkorwo ndũrĩ na license ya gũtwara nduthi na ngari, I mean shikwa nigetha Akenya makorwo makimenya mũndũ onekana agĩka mĩtugo ta ĩyo bara-inĩ ashikwe, iwe funzo kwao na wengine wenye tabia kama hizo. Na kaũndũ kau nĩ kahanĩkaga harĩ andũ arĩa ona makoragwo marĩ madonda nganya-inĩ, ũgakora macuhĩte mũrango-inĩ design ĩngĩ ĩna magigi na njĩra nene mũno. I think no mũtũrĩre nĩ wanyu nĩ inyuĩ mwĩ kũu ciania mwĩke milking. Ũmũthĩ twĩna file na
Totoria ngumwirite ati file ya umuthi tuko tukiaria rugano rwa Gathoni Wamuchomba na thabari yake kuma kuriria aciarirwo akiingira radio-ini na riu siasa-ini. Tuko tukiariria thabari ya Gathoni Wamuchomba from being the queen of vernacular radio to being the heroine of Mount Kenya politics. Nitarera ni muthenya wa umuthi tuhingure file ya Gathoni Wamuchomba. Gathoni Wamuchomba is a very interesting story. Na nijue ni muko mugithikiriria story no tumenye Gathoni Wamuchomba na njira ndikiru. Gathoni Wamuchomba etagwo Penina Gathoni Wamuchomba aciarirwo kuria Komothai Githunguri Kiambu na mwaka-ini wa 1975 agithoma kuu Kiambu na riria arikirie cukuru akiandikwo wira kuria Murang'a one of the schools nigetha akorwo agifundithania eta mwarimu utathomeire wira ucio na after hau agithi kuria UON University of Nairobi guthomera Bachelor of Science BSc in Education. Cukuru ri ni etirwo wira kuria Kameme eta mumemerekia na amemerekagia gibindi kiari kia urimi gibindi kia ruragia na njira nene muno na after how akigain popularity na njira nene muno radio-ini na akianjia gukorwo the queen of vernacular radio na hau riho Royal Media Services yake mwitire na ikimuhe show ya Inoro FM rucini, show yetagwo Hagaria Show na hau show eo egetuika one of the leading shows in the country in terms of vernacular shows na agetuika retwa inene muno bururi-ini haria etagwo the queen of vernacular radio. Thutha ucio Gathoni Wamuchomba ni athiete na mbere na kuhingura TV yake a digital TV etagwo Otugi TV. Muno TV ino imemerekagia mohoro ma urimi na kunania uria kurathi na mbere urimi-ini na TV yo iri ho nginya thaa ici. Thutha ucio Gathoni Wamuchomba in 2017 nionire angajata yake siasa-ini na hau niho amwire kurugama giti kia women rep Kiambu haria amakirie andu na njira nene muno thutha wa kumira the third most elected person in the country ena kura 922,000 votes in Kiambu County na hau atwikire the third most voted person, the third most person with the most votes in the country after President Raila, alafu ashidete governors, senators, MPs, women rep all the bururi-ini niwe wari na kura nyingi muno na ona atana hitithio eta women rep ni anjirie ndereti yari controversial muno na akenya makimukirira na njira nene muno tondu Gathoni Wamuchomba augire ati MPs matifati gukorwo makinyihanyihirio mishara yao tondu ni maruta wira mwega na akenya mationire undu ucio tari mwega ni mamukirire na njira nene muno haria tuonire ni athire na gicunga muhera thutha wa kwihitithio na gicunga muhera kuri akenya na party leader wake hindi iyo ari Uhuru Muigai Kenyatta tondu arugamite na kiama kia Jubilee no horo ucio ugithira women rep direct imwe iria yari controversial muno eta women rep yari direct iria yarehete ya gwitikiria polygamy in the country aria augaga ati nigetha gutigakoragwo na atumia aingi single mothers na gutigakoragwo na stories cia identity issues kuri ciana nyingi gukorwo na polygamy igitikirio angikorwo we wi muthuri na wina uhoti wa gukorwo na atumia 17 no ukorwo na atumia 17 provided ni ukuhota kuma providera. The main reason, the main agenda ya debate ino kana motion ino yari ku reduce the number of single mothers in the country and identity issues among children. Ati wakora mwana niyo imamu wao no ndo ifafo wao akauga ati handu ha maundu maya mothe ri tutikoro na polygamy in the country ati muthuri agia mwana na mutumia no mahikanie provided ni akota kurera ciana icio. After how ni akoretwo very controversial na njira nene muno na in the year 2022 nionire ni wega arugame eta MP wa Githunguri haria ekire campaign na kiama kiria kiari nikio kiaugaga hindi yo kia United Democratic Alliance, that is UDA party, na agishinda of course Gathoni Wamuchomba
onanetie gukorwo mũmbunge utara lean na mwena uria party leader wake arauga kana ena mirugamo yake wika na ni akoretwo independent na njira nene muno. MP ndari onia allegiance yake kwa president ni akoretwo ena mirugamo yake wika na ni gwakinyire handu gukigia na bara gatagati ka president William Ruto na deputy president Rigathi Gachagua na kuona ati Gathoni Wamuchomba ndakoretwo akioya murugamo wothe ni areyumiririe na aroya murugamo na arauga ati Rigathi Gachagua ndegukorwo akiimpeachwo out of 281 MPs ko sawa. Out of 281 MPs ni yumiritie na akauga ati 281 MPs voted to impeach the deputy president no ni areyumiririe na arakorwo among the 44 aria marareganire na uhoro ucio na marauga ati ti wega gukorwo tukihagura deputy president Rigathi Gachagua. This is a move that is against her party. Agikono rikana wega arugamite na kiama kia UDA na kiama kia UDA andu acio othe a kiama kiu makoretwo me for the impeachment of the deputy president no ni yonanetie na kuga ati we ndeguthiania na andu acio. Apa inaonyesha? Turei kana ni muratuona fiti kana kurathi atia? Ukaweza kuchange thumbnail ya YouTube. Nitakuwa naichangia hapa. Nini imefanya? Sauti inasikika? Sasa tutafanya aje? Hadi caption ya YouTube. Change. Caption. Change. Na ndio na edit. Must be sana sana. Mitambo time video has ended. Usianze tena. Nataka kuanza tena.
ile sauti inakuwa fiti. Eh? Bana. Hizi ma icon tutazitoa aje?